Kĩeha kĩmako nĩ igũmĩire aikari a itũra rĩa Escarpment gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari thutha wa cũcũ ũmwe kũragwo na njĩra ya kũrengwo mũtwe na ũrĩa ũtarĩ ũronekana nginyanagia na rĩu. Kũrerĩkana ekinaĩ arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ marengire ibati rĩa nyũmba ĩrĩa mũtumia ũcio araikaraga nĩguo mahote kũingĩra. Tuliamka asubuhi na tukaitwa na nduru upande huu. Wakati tulikimbia tulikuja tukaona mama mkongwe amelazwa kwa kitanda, ameaga, amekatwa kichwa na kichwa ikaenda. Rĩrĩa rĩrĩkio tũrageria tũkinyia mĩaka 80 ũgakora oragwo ũguo tũhũ ndarĩ mahĩtia kĩte na kinywa na thaa icio magacoka mageka gĩko kĩa ũnyamũ magakuua mũtwe tondũ na mũtwe ndũrĩ woneka harĩa ũrĩ no maobica a usalama nĩ marageria gwĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra nĩ marehe suspect on book. Magĩcakaya ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ, aikari maugĩte gĩkĩ ti kĩo gĩko kĩa mbere kĩ magigi gũtabanio kũrĩ atumia akũrũ na makĩria arĩa maikaraga marĩ oika na aingĩ ao makoragwo mahahamĩtwo kĩmwĩrĩ mbere ya moragĩtwo. Nĩ manoka na makoraga cũcũ ũngĩ mũkũrũ haha neighbor na magĩũka gũkũ mekwambĩrĩire kwa maitũ ũcio maikara ithaa rĩmwe hau nja mauga nĩ tũthiĩ gũkũ nĩ kũhinge gũtingĩhingũka. Macoka nĩguo mokire kwa mũnyina wa Irimũ waria haha maremwo nĩguo mokire kwa maitũ ũyũ ũngĩ wĩ haha. Gũkire kwaringwo kĩhingo na tondũ nĩ hingaga ndigũkomete nĩngũrĩtwo nĩ toro ihinda inene mũno. Kwaringwo kĩhingo karingwo puk ndahoria thitima rĩu ndaikara thĩ ũguo ngomĩria kĩndũ thaa 8 na kĩndũ nĩguo njokire gũthiĩ ũrĩrĩ niĩ. Koguo gwakwa nĩ gũgũtuma na thayũ mahinda ma ũtukũ. Hatujui kama tulikipatiwa pesa ya wakuru, tusijui kama ni hiyo au ni nini. Kuwa mtu kama buli kumkata kichwa. Kwa sasa tunataka tufanye search. Tuhakikishe kwamba tumepita hii vichaka yote. Tuone kama tutapata kichwa. Rĩu makĩhoya honge cia ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na atongoria ao gũtacũkia makinya ma naihenya na kũmagacĩrithĩria ũgitĩri gũkũ magĩtigwo na ciũria cia nĩa maratabania ciĩko ici na gĩtũmi nĩkĩ kuona kũndũ kũingĩ gũtirĩ indo iraiywo. Mama wakongwe wa cũcũ sasa hata tunaombea Mungu awasaidie juu hawa vijana wanataka kuwamaliza. Tunakuta hawa wamama wakongwe wanasumbuliwa na hawa watu na hawaibi chochote, wanakuja kuwasumbua peke yake. Tũgĩikara kũ matiako manyamarĩtie cũcũ ũcio aroragirwo atanyamarĩtio nĩo nĩ maramũnyamaririe magakinya kũragwo rĩ nĩ matiramũnyamarĩtie. Rĩu tũngĩmahoera Ngai magarũrũke na Ngai amaneane na matigeke gĩko kĩu rĩngĩ kahoreri-inĩ yaku. Maabitha borithi rĩu makĩambĩka mĩhang'o ya gwethana na mũtwe wa mũtigairĩ gũkũ makĩambĩka ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake. Mũtuongerere thigari tũrĩgĩikaraga kũ mũcoke atĩrĩrĩ mũgĩre ngui ya thaha no ngĩruta wĩra gũkũ tondũ nĩndonire cũcũ ũngĩoragĩtwo kũndũ ndaikaraga kwarehirwo ngui ya thaha. Ngui egũthiĩ ĩmagĩre kinya harĩ ona arĩa makomete. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.